Harĩa hothe ũkĩrĩ, onawe Ngai atũme wone wega. Twĩna Gĩkama wa Mwaũra kuma kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, Mũrang'a. Ĩĩ, tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, tũkĩmũrĩka ũrĩa wikendi ĩragĩtariĩ. Karibu sana. Sana Kĩhumo, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya mwerũ agĩtũhe, kiumia kĩerũ kĩrĩa athondeka nĩguo tũkene na tũcanjamũke. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ itua rĩaku gũtua kana nĩ ũgũkena kana nĩ ũgũcanjamũka kana mũthenya waku ũgũkorwo ũhana atĩa. Koguo ngũkwĩra ũtue itua rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũkena na gũcanjamũka, nĩ tondũ ona ũngĩrakara ona wĩke atĩa, marĩa maima mahanĩke ũmũthĩ nĩ mekũhanĩka, no nĩwe determining factor mekũhanĩka mahana atĩa. Na tũtigũcenjia thirikari, tũtigũcenjia aciari aitũ, tũtigũcenjia arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩwe ũgũcenjia mwĩcirĩrie waku na maũndũ magĩre. Nĩ mweke mwega Ngai atũhe wa gũkorwo tũrĩ gũkũ, na nĩ njugaga ti niĩ njũĩ kũrora ngathĩti wega mũno ũrĩa cirauga, no nĩ ũndũ wa Mwathani nĩkĩo ndĩ haha. Kĩhumo wamũkĩre ngeithi kuma itũra rĩtagwo Ngũngũgũ kũrĩa Gatanga, na itũra rĩtagwo Kĩria-inĩ kũrĩa Gatanga. Nĩ marokĩte gũtũrehera indo. Nyũmba itũ ĩtagwo Mbarĩ ya Irumwa, na nĩ tũrĩ Isaka Mũyũ itũra rĩu rĩtagwo rĩa Ngũngũgũ. Rĩu kwĩna ũthoni, nyũmba icio nĩ inyitanaga na nĩ tũrakĩnyitanĩte. Ũũ nĩ indo mũrareheirwo? Ithuĩ tũrarĩ amũkĩri. Na kinya MCA nĩ aratũreheire, tondũ kũu kũraumĩte rĩ, nĩkuo MCA witũ akiumĩte, mũndũ ũgũgĩtwo Kĩbaia. Koguo nĩ arokĩte ta mũgeni, na tondũ nĩ ndĩrakĩmũtugire ta mũthuri wa itũra, nĩ ndĩragĩtĩkia nĩ egũtuga itũra na njĩra itiganĩte. Na nĩ aragĩtwĩrire mawĩra marĩa Kang'ata arakĩruta megiĩ manatharĩ na thibitarĩ. Na gwitũ nĩ kũrĩ thibitarĩ ĩtagwo ya Kĩrwara, na nĩ ndore nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gavana Kang'ata. Na ndĩmũcokerie ngatho. Na nĩ aragĩtwĩrĩire natharĩ ĩtagwo ya Kĩarũgũrũ nĩ ĩkũmũrĩkwo. Koguo hegiĩ ũtongoria wa Murang'a County, ithuĩ tũrĩ aririkane. Tũtithiĩte ũru. Ĩĩ, na guo national nĩ tũrerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wakiri Mũrĩu. Niĩ nĩ ndakwĩrire nyingagĩrĩra kwa neighbor, ngathiĩ gũ connect harĩa rũgongo, angĩingĩra gwitũ, na nĩ ndĩrakĩrirwo bara ĩyo nĩ ndirikane. No ndinerwo ĩririkanĩtwo rĩ. Nĩ ngwĩraga nĩ ngoragwo ndĩ chairman wa thukuru. Ĩĩ, ĩtagwo Gakurari Primary Gakurari School. Primary. Na Gakurari rĩ, Na wathomagĩra Gakurari? Ĩĩ, Gakurari nĩkuo ndathomeire. Ngĩcoka ngĩthiĩ Kĩrwara. No Gakurari ĩna gathĩna ga cioro, na ti tondũ tũtiakĩte cioro, no nĩ ũrĩa watwakĩire agĩciaka ũũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ red soil rĩ, ikĩhana igĩrĩ cia boys kaikũhoboka. Ĩĩ, nĩ atĩa, nĩ Rĩu ũgwati nĩ ndĩrerirwo nĩ wabici ya Wakiri Mũrĩu, ũmũthĩ nĩ marambĩrĩria mũtaratara wa gũthiĩ primary school, na nĩ tũramehokera wĩra ũcio. Ĩ, nĩ mambĩrĩrie na Gakurari. Ĩĩ, nakuo kũu Gakurari nĩ kũrĩ ECD rĩu ndĩrĩ anda Kĩbaiya. Ĩĩ, wĩna ĩ ya AMCA Kang'ata. wĩtagwo Father Alex wa Kang'ata. Atĩ Rĩu Father? ĩĩ, nĩwe MCA tagwo Alex, Father Alex. Ĩĩ, rĩu Father Alex nĩ atwĩrĩire nake makĩrora ECD kĩmwe nĩ gĩkũrorwo kĩoro. Rĩu nao arĩa a Wakiri Mũrĩu, na nĩ ndĩrahoka nĩ marakĩnjigua, nĩ megũtũrorera kĩu kĩngĩ na gĩagĩtua gwakwa gĩkaheo base njega nĩguo gĩtikahoboke. Ti atĩ tũtirarorete wega, nĩ ũrĩa watwakĩire ũtakĩrorire maũndũ mau. Nĩ engineer. Na maũndũ nĩ mahana nĩ engineer. Rĩu kũrĩa kũrĩ ataaramu aingĩ mũno na tũtigĩcoraga kĩoro. Na ũrĩa kũrĩa andũ makoragwo marĩ ma engineer by experience. Ĩĩ, Through rĩu nĩ experience. gũthiĩte ũguo. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ tũtimũrĩkaga ngathĩti ĩtagwo Business Daily. Ũ ĩrauga atĩa Business? Business Daily ĩratwĩra atĩrĩrĩ, "Auditors reveal how Kenya Power inflates electricity bills." Gũtwara mathi mathogora igũrũ. Ĩĩ, na gĩcunjĩ gĩa 20%. Halala. Rĩu angĩkorwo ũhũthagĩra Kenya unit Power. Ĩ, Kenya Power. Unit 100 rĩ, ĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha 100, ũkarĩha ciringi 120. Na nĩ mũndũ wĩtagwo Nancy ũrĩa Auditor General. Gathungo. Gathungo nĩwe ũrehete maũndũ macio mothe, na aratwĩra arora invoice cia andũ aya mendagĩria Kenya Power mahinya rĩ, no invoice cia kambuni 38, na kambuni ici nacio 38 rĩ, ititũhete, itiambĩtie gũtũhe. No nĩ irakĩrĩhwo. Itiambĩrĩirie gũtũhe thitima? Aca. No nĩ Kũringana irarĩhwo. Ĩ, ci off the grid. Ĩ, no ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ kambuni na ite kĩndũ. Icio ingĩ ciothe itirĩ hau. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kamĩtĩ cia mbunge, be it the Senate committee ya energy Energy. ĩrĩa ũrehaga wa Matinga Matinga haha nĩ atindĩkanaga na na ĩngĩ ya andũ kũrĩa gũgwĩtwo National Assembly. Na nĩ ndĩrathikĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri hwaĩ na araiga nĩ maramũrĩka ũrĩa megũkorwo na independent people coming on board nĩguo kũnina monopoly ya Kenya Power. Na ngwĩciria ĩngĩninwo gũkorwo na competitiveness rĩ, kana gũkorwo na ũcindani rĩ, mũkenya nĩ ekũrĩha mahinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ angĩgĩkorwo kwagĩrĩirwo nĩ kũrĩha 100 ngakĩrĩha 120, hena kĩndũ ũranjia. Tũkĩririkanaga ona ũmũthĩ tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ, hena level ĩngĩ nene mũno tũrarĩrĩria ĩgiĩ wagi wa mawĩra. Koguo Mũno, mũno. na tũngĩthondeka mawĩra, angĩkorwo ngarama ya mahinya no ĩkorwo ĩ thĩ, nĩguo wa gũcinĩrĩra agacinĩrĩra atarĩ na thĩna wa kĩnyũthi, na mũndũ ũretwo manufacturer agathondeka ategwĩtigĩra mbiru ĩrĩa akareherwo. Kabisa. Ndeto yothe ta ĩyo ya mawĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩmũrĩka, tondũ ndĩrona nĩ ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. No mbere nene tũkwamba gũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, karatathi ka mbere, tũgĩkĩrora nĩ marĩkũ maya mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya. Ũngĩgĩthiĩ thĩinĩ wa karatathi gaka, ũguo nĩ karatathi ka mbere ka ngathĩti ĩno ya People Daily, nĩ ũronania ũhoro wĩgiĩ mĩario atĩ tũtirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo handshake. Tũrerwo Ruto Raila rule out handshake. Ĩ maraugire ithuĩ tũtirĩ na bata na handshake ĩno na hanini. President akĩaria kũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩ arakorirwo agĩkĩra andũ a Mount Kenya atĩ ndagũkorwo akĩgayana mahinya oro mothe na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Onake Odinga arakorirwo agĩkiuga, niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda kana kanya ka wĩra thĩinĩ wa thirikari. Na aya ĩrĩ marĩtie ũguo rĩrĩ mĩario kana gũkoretwo kwĩna mĩrũgamo mĩrũrũ o rĩrĩ kana mbere ya mĩario ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩgĩtabanio na ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Obasanjo. Yes, kĩhumo, twambe twarie ũhoro wa ma, na nĩ wega kwĩraga mwĩroreri ũhoro wa ma. Rita rĩa mbere rĩrĩa kuonekire kagũkwario, thutha wa gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ, tuoire ngari tũkĩanjĩrĩria gũthiĩ na gũkũ Nyandarua na Naikuru kũrĩa mũkenya wĩtagwo mũgĩkũyũ akoragwo, na tũkĩmacua gũtigũkorwo na ũhoro wa ngeithi. Koguo ti rita rĩa mbere kwarĩrĩria ũhoro wa mĩario ĩno, na ti rita rĩa mbere gũkorwo gũtirĩ na ngeithi. Rĩrĩa kũratuĩkire a Kĩmani wa Icũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩ megũtongorio mũndũ mwao wao, noguo kũrokire maũndũ megiĩ nĩ tũthiĩ Mount Kenya. Na tũrathiaga Mount Kenya ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, no kũmacua gũtirĩ na ngeithi. Nĩ tondũ ũngĩrora tabarĩra iria tũgũkorwo tũkĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ na iria tũrugũrĩtie, ti atĩ nĩ tabarĩra itangĩeterera to completion. Nĩ tondũ ndiraiga atĩ gũtiagĩrĩire, nĩ tondũ gũtirĩ, yani thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ, niĩ njugaga noyo yarĩ kuo, nĩ Noyo. tondũ No itĩ iracenjanirio. No itĩ iracenjanirio. Na koguo thirikari angĩkorwo nĩyo yanjirie thoko ya Gĩthũrai, no mũhaka ĩgoka kũrora kana nĩ yarĩkire. Koguo ũhingũri wa tabarĩra icio nĩ mũtongoria wa kũhingũrwo kwa tabarĩra icio nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, gũtirĩ mistake kana mahĩtia ekĩte. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrugũria, nĩ tondũ nĩ continuity ya thirikari. He harĩa amĩoeire, tiga nĩ harĩa tũtindaga tũkiuga ciathire ciaikũrũkire, dilapidated economy, all those things. Ithuothe nĩ tũĩ maũndũ maya mothe. Okorwo nĩ bara yanjĩtio, yanjĩtio nĩ thirikari, na thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkĩmĩrĩkia. No njuge atĩrĩrĩ, bipartisan talk icio ciracokire rĩu, tiga bipartisan talk, nĩ nyonaga nĩ ta ithuĩ tũroka kwĩrwo ti ngeithi twathiĩ. No andũ aya marĩ erĩ macemania, tondũ nĩ macemanirie rungu rwa Obasanjo rĩ, that is our president na mũndũ ũgwĩtwo leader of opposition rĩ, nĩ moĩ ũrĩa maririe. The only problem that we are having, Western is okay, Nyanza is okay with the talk. In fact, even Rift Valley itself is okay with the talk, because Murkomen nĩ ũmwe wa atongoria arĩa maraiga atĩrĩrĩ, Kimani Kalonzo, ithuĩ tũtirenda mũikanĩrie marũa, ithuĩ tũrenda kuona mũgĩikara thĩ. Koguo ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa mũkenya wa kawaida arenda ti tũthiĩ ngari igũrũ hĩndĩ ĩngĩ, ti kuona icũng'wa ndĩndĩ na kuona andũ a gwitũ Mount Kenya makiuga tũtirabatara ngeithi. Mũtongoria wa bũrũri kũrĩ ũrĩa maiguithanĩirie na Raila. Nĩ maririe o tene. Nĩ maririe tene. Rĩu nake Kalonzo rĩ, ti tũtige gũtinda tũkĩona marũa ma Kalonzo, marũa ma Kĩmani wa Icũng'wa. Ndereti rĩ, nĩ twambe tũiguithanie atĩrĩrĩ, dialogue yũkaga nĩ tondũ hena ngucanio. Thiĩi mũikare thĩ, mũrute ngucanio, yani mũrute mawoni manyu na aya marute mawoni mao, nĩguo twethe kĩhonia kĩu. Ũguo nĩkĩ kĩraga kĩhumo? Kĩrĩa kĩraga nĩ rĩrĩ, nĩ leadership ĩrĩa ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ twamba twatigana na ũteti kana kwĩna handshake kana gũtirĩ, tuona hena need ya dialogue. Oh, yes. How can we, korwo gũtirĩ na conflict kana ngucanio rĩ, tũtingĩthiĩ dialogue. No rĩu tũrathiĩ kũiguithanĩria kĩ? Maũndũ marĩa maragucanio. Koguo no mũhaka Kenya Kwanza ĩkorwo na maũndũ mayo, na mũndũ ũgwĩtwo Azimio akorwo na maũndũ mayo, nĩguo tuone kana maũndũ maya no marĩrĩrio, no tũmatue kĩndũ ta dialogue. No ngucanio nĩkĩ gĩkwarĩrĩrio kana nĩkĩ gĩtekwarĩrĩrio rĩ, no mũhaka ĩkorwo ho. Bottom line kana ũndũ ũrĩa wa bata mũno bwana Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV rĩ, kĩrĩa gĩa bata mũno rĩ, nĩ atĩ Raila nĩoĩ nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio, na president nĩoĩ nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio. No kĩrĩa ithuĩ aya angĩ die hard ciao tũrenda kwarĩrĩria kana tũtarenda kũigua rĩ, nĩkĩo tũroka kwĩra mũingĩ. Mũingĩ nĩ mũnogie nĩ maũndũ megiĩ, nĩ tũraria, nĩ tũreka atĩa, ũrenda kuona kĩrĩa gĩkuma out of that talk. Koguo nĩ tũtigane na maũndũ sides, tũciĩtaga mĩnyonyo mĩingĩ, tuone rĩrĩ nĩkĩ gĩgũkunũka andũ acio maikara thĩ. Aya nĩ ndeto ũgũthiĩ na mbere na gũtambũrũkia na njĩra ndaya thĩinĩ wa karatathi ĩka namba 6. Reke twambe tũrore ndeto ĩngĩ haha, na nĩ ĩgiĩ ciana iria cirarĩkia kĩrathi gĩa form 4. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, where do KCSE candidate go? Nĩ tondũ kũratuĩka ciana nyingĩ iria ciarĩkia form 4 oro mwaka ithikoragwo ikĩona kanya ga gũthiĩ na mbere kana cigĩthiĩ thĩinĩ wa university, kana cikaingĩra thĩinĩ wa TVET oro yothe. Rĩu stakeholders kana anyiti itemi matiganĩte nĩ marenda thirikari ĩkorwo ĩgĩetha kĩhonia gĩa gũtũra gĩa kũrĩa ciana ici irĩkoragwo kana ũrĩa ciana ici irĩkoragwo igĩtransit ciauma thĩinĩ wa form 4. Kuma kĩambĩrĩria gĩa gĩthomo rĩ, gĩthomo gĩũkaga gĩgĩteaga kuma kĩambĩrĩria. Ti gũte atĩ ti gĩa value, no gĩũkaga gĩgĩkinya, wakinya kĩrathi gĩa kanana rĩ, he andũ morĩra hau. Nĩo meragwo ta thiĩ gwĩ Kĩhumo ĩ, no ti Kĩhumo ũrĩa wa Kameme, ũrĩa wĩ Ngereci Thĩka ĩ, kũu nĩkuo ũrĩthiaga. Ta thiĩ gwĩ carpenter wĩtagwo Mwangi harĩa Kĩrwara ĩ, ũcio nĩwe ũkũruta wĩra wa mbaũ. Koguo nĩwona mũndũ wa primary harĩa athiĩ. He bundi wa baithikiri wĩtagwo Gacoka harĩa Kĩrwara ĩ, nĩ egũgũbundithia ciĩgiĩ baithikiri. Thikũ ici ti baithikiri, thikũ ici nĩ boda boda, kibikibi. He mũndũ wĩtagwo Gĩtaũ wa Matanyo cithondekaga kũrĩa Kĩrwa. Ndĩraria ũhoro wa gwitũ mũciĩ. Koguo mũndũ ũcio akiuma 8 erwo thiĩ na harĩa mwari, mũndũ nĩ anjĩrĩria kuona to mũhaka athiĩ kĩ secondary. But thank God, tondũ rĩu kuma hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩ tuonete transition nene mũno rĩu ya kuma primary gũthiĩ secondary, harĩa rĩu waiga na nĩho tũrĩ rĩ, nĩ arĩkia secondary rĩ, arathiĩ kũ? Na hau nĩho andũ aingĩ makoragwo makĩũrĩra. Kwĩna maũndũ maingĩ mokĩte marĩa maratũma andũ makorwo makĩona ingĩka kothi ĩno no hote kuona mawĩra. No kona mũndũ maybe nĩ eka kĩndũ gĩtagwo kothi ya computer akaiganĩra nayo. Ndikana wanyita kana tũkanjia biacara, andũ makanjĩrĩria kothi ka mĩeri 3 6. Yes, akaiganĩra nayo. Na kothi icio maita maingĩ ndũrathiĩ TVET, koguo ona he mũndũ ũthomithagia computer hanyu gĩcagi. Rĩu mũndũ ũcio akona kaĩ akinya akanjĩrĩria gwetha mawĩra matiganĩte. Acio nĩo ũrona nĩo maroka kwanjĩrĩria hawking, maũndũ maingĩ makorĩra hau gatagatĩ. No ĩyo nĩ eroding ĩngĩ, acio nĩ mamba mehera. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, namba ĩno nene rĩ, ĩrathiĩ kũ tondũ ndĩrathiĩ university? Na nĩ wega Kĩhumo ngwĩre atĩrĩrĩ, there is a high risk kuma mwaka ũyũ September atĩ namba ĩno ũraria ũhoro wayo ya andũ a KCSE nĩ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũthenya wa ira ndĩronire nyamũ thĩinĩ wa WhatsApp group ya Kameme TV. Ũkĩona fee structure ya thukuru wa KU, ũkĩona fee structure ya Kĩrũgũya University kana university, ũkona atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ macenjia. Tene ũrarĩhaga 40 kĩndũ, 30 kĩndũ, rĩu ũrona atĩ no ũrĩhe 200,000, no ũrĩhe 90,000. Mũndũ ũcio rĩ, ekũrega gũthiĩ university nĩkĩ? No angĩkorwo family no ĩkire harambee, and there has been a trend atĩ rĩu tũtirabatara gwĩka harambee nĩguo mũndũ athiĩ university, because even the private universities were assured, rehe infrastructure, ithuĩ nĩ tũkũrehe arutwo kũu na marĩrĩhaga mbeca nini, nĩ tondũ namba ĩno ya andũ arĩa maraima kĩrathi gĩa kĩrathi gĩa form 4 rĩ, nĩ ingĩhire mũno na tũtingĩhota kũma accommodate thĩinĩ wa university cia thirikari. Rĩu ũgwati ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, bwana Kĩhumo, hena ũgwati tondũ scholarship iria tũrĩheanaga rĩ, iraringana the vulnerable, the needy. To classify those people nĩguo thĩna ũrĩ. Nĩ thĩna. Na university nĩ kũmina gĩthomo nĩ universal, koguo gũtiramakania kana umĩte kwa mũthĩni kana umĩte kũ, as long as you are qualified to be a university student, you are entitled to the government support. And that is where niĩ ndĩ na thĩna naho thĩinĩ wa mendekithia ma Professor Munavu. Tũkĩrora maũndũ maya mothe, rora mũndũ ũyũ, onokorwo ararĩ academy mararĩhaga mbeca cigana, na ũririkane tiga academy tũrĩhaga primary mbeca nyingĩ, twathiĩ secondary rĩ, hau nĩho tũcokaga gũtuĩka nĩ twarehe andũ othe hamwe, tondũ tũthiaga in private, in public secondaries, most of us. Rĩu tũgĩgĩthiĩ university tũrarĩhaga 40,000, 30,000 o tamu ĩ tũgĩũka kũrĩkia secondary. Rĩu wacoka wangũtha na 90, 150, 200, koguo namba ĩno yahota o kuongerereka, tondũ rĩu mũciari nĩ arĩonaga ndingĩhota kũingĩra university. No ĩrehe ũthĩni mũciĩ, tondũ mũndũ no endie ng'ombe aremetwo nĩ kũrĩha thukuru. Koguo Na no hoe tũkĩrora the needy, the vulnerable, tũrore wega mũno, nĩ tondũ namba ĩno nĩ kuongerereka. No wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, harĩ thukuru ciĩtagwo TVET, na president is very categorical atĩ thukuru ici nĩ irongererwo arimũ, nĩ irongererwo kĩgĩna, koguo mũndũ athiĩ erute kothi arĩrĩagĩra, to mũhaka andĩkwo ndĩ plumber, No ndĩ wĩyandĩke bundi, we mwenyewe. ndĩ bundi wa mahiga, ndĩ bundi wa cuma, mũndũ no ahote kwĩyandĩka, nĩ tondũ harĩa tũkinyĩte rĩ, the population is growing mũno na gĩkĩro kĩnene na tũtingĩhota kuona mawĩra ma andũ othe. And the last one, kwĩna opportunity nyingĩ mũno nja wa bũrũri, na nĩ ũrona nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra marĩa meho, na ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ point ĩyo rĩ, andũ nĩ marandĩkĩra andũ angĩ kĩ kinya mathomo, ũgakorwo mũrutwo wana kũrĩa nja arakwandĩka wandĩke, nĩ kuonania ithuĩ human capital Twĩ itũ, sawa. Mwĩcirĩrie witũ wĩ sawa mũno. Angĩkorwo nĩ ngwandĩkĩra mũthũngũ kĩgeranio gĩake kĩa mũico Na kĩa dip- akahĩtũka. Na akahĩtũka. Imagine even diploma student in Kenya na university arĩa undergraduate cia gũkũ Kenya cirandĩka kinya mathesis ma maprofessor na kũrĩa nja, mũndũ ũreka masters na mũndũ ũreka PhD, nĩ kuonania andũ aitũ nĩ mareciria. Capacity itũ ĩ Nĩ kĩrĩa kĩagaga wari kana wandandũku thĩinĩ wa mawĩra. Oho, na tukĩrĩrwo hau rĩu, reke tũkĩmũrĩke ndeto ĩgiĩ mawĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Tũrerwo nĩ a ticking time bomb. Ĩĩ, na tũkerwo ũhoro wĩgiĩ unemployment pandemic, na waika ikũrũka hau kĩanda nĩ ũgũkorwo ũhoro wĩgiĩ ndeta njerũ ĩrĩa yumĩte kũrĩa kwa rũhonge rwa ndari, na ĩrĩa ĩronania atĩ aca ti kwega mwena wĩgiĩ mawĩra, na tũgakĩrwo atĩ thengia ya makiri ma akenya kana ma arutwo gũkorwo makĩrĩkia kũrĩa mathomo mao thĩinĩ wa university oro mwaka, nĩ atĩ gũtikoretwo gũkĩrĩ na mawĩra. Twĩrwo nearly 3 million Kenyans no marathiĩ na mbere na kũhũrana na wagi wa mawĩra, na tũkerwo atĩ the latest statistics iria ciakorirwo ikĩrekererio mweri wa ĩna ironania atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ wa bata ũrava kana wa naihenya ũrabatara gũkorwo ũgĩgĩkwo nĩguo kũhĩtana na wagi wa mawĩra. Tũgakĩrwo o ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩte gĩkama ũhoro wĩgiĩ mawĩra na kuma 2022, tũgakĩrwo harĩa twakĩrĩ na andũ arĩa matakĩrĩ mawĩra, tũgĩũka 2023, kũrĩa rĩu 2023 unemployment stood at 2.97 million, tũgakĩrwo nĩ an increase of 3%. Kwĩna andũ 3 mirioni matarĩ mawĩra, na makĩria mbeũ njĩthĩ. No nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona atĩ economy itũ ta ũrĩa kũhana kuma hĩndĩ ya COVID-19, he handũ twatubire na nĩ gũka tũkaga tũkĩambatagĩra. No ningĩ thutha wa 2019 nĩ kwagĩire ningĩ na kĩng'aragu kĩarĩ kĩnene, na nĩ njugaga nĩ kwarĩ na ndararĩki kana itono nyingĩ Itono mũno nĩ ciokĩte. cikĩ invade bũrũri Ici witũ. ciahũragwo na ndege na kĩrĩa. Yes, cikĩ invade bũrũri witũ. Kũracoka kũroka ng'aragu ĩratũma gũkorwo kwĩna gwĩkururia gwa gũkũra kwa economy. Angĩkorwo bũrũri ndũrakũra kĩũtonga rĩ, kana ũtonga wa bũrũri ndũrakũra rĩ, gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra ĩkuo. Na ningĩ warora ũkona atĩrĩrĩ, ũguo ngũkwĩraga ũhoro wa mahinya gũkorwo mena goro kana thitima gũkorwo ĩna goro, meaning ona andũ aya makĩanjia mawĩra mao, especially the andũ acio a gũcinĩrĩra, mũndũ ũcio wa kĩnyũthi, nĩ ũrakora tũtokeni nĩ tũrakũringa na njĩra nene. Koguo ũhoro ũcio wa gwĩkururia kwa economy nĩguo ũndũ ũrĩa wĩho mũno. Gwacoka gũgakorwo nĩ tũrarekereria kuma university arutwo aingĩ mũno, arĩa ma graduate na kothi itiganĩte, no tũkeyũria atĩrĩrĩ, mathiĩ kũ? Koguo it is high time ona ma university gũkoragwo magĩthomithia andũ atĩrĩrĩ, tondũ tũrathomithia rĩu twĩ mwaka wa mbere rĩ, anjĩrĩria gũkorwo wĩ creative ũrĩa ũngĩyandĩka, nĩ tondũ kũrĩa nja nĩ kũihũru. Oho. Oh. Twanjĩrĩrie gũkorwo twĩ creative na kuga atĩrĩrĩ, na ũhoro ũyũ nĩ werirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri last week, nĩ tũthomithie a Kenya lugha ingĩ, tondũ kwĩna opportunity cia lugha ingĩ na nja ya bũrũri. Akorwo China kwĩna opportunity rĩ, nĩ tũmathomithie Chinese. Akorwo Germany kwĩna opportunity, let us learn German. Akorwo kwĩna kũndũ gwĩgwĩtwo Japan kwĩna mweke, nĩ tondũ ona tweka atĩa kwĩna mĩeke ĩhana ũguo. The other thing, let us be creative enough, as the government is saying atĩ nĩ gũgũkorwo na maũndũ ma gũkorwo na ceceni cia internet thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge. Rĩu andũ manjĩrĩrie gũthomithia atĩrĩrĩ, no ũhũthĩre kompiuta yaku gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩ o harĩa rĩ, manjĩrĩrie kũhingũrĩrwo njĩra. Ũguo mũratwĩra ũhoro wa mawĩra ma online rĩ, monekaga atĩa? Mũrutwo nĩ anjĩrĩrie gũbundithio e TVET kana e kũrĩa gũgwĩtwo university aingĩra o ũguo, ũngĩanjĩrĩria kũingĩra internet rĩ, mawĩra monekaga atĩa internet wise, nĩguo o akiuma university ũguo kana akiuma college ĩrĩa arauma rĩ, akamenya mawĩra maya meragwo ma online monekaga na njĩra ĩno. Tondũ kwaria makĩhumo ũrĩa economy ĩhana, mawĩra marĩa tũkũheana nĩ manini mũno, tondũ ti maingĩ ũkĩringithania na graduate iria mararĩkia wĩra. Ũgagĩcoka ũkona atĩrĩrĩ, na rĩu kũrĩkia ndĩrarĩkia ũhoro ũyũ, ta rĩu ũhoro wa Finance Act ĩrĩa yarĩ bill ĩgĩgĩtuĩka act, he maũndũ marongererwo mangĩtũma ta rĩu gũkũ tũkoragwo wĩra rĩ, employer arerwo ũrute 1 pa niĩ 1.5. nĩ andĩhaga 1.5, no nĩ erwo atĩrĩrĩ, ongerera 1.5. Employer gwĩ kĩrĩa arerwo arute thĩinĩ wa NSSF, na niĩ ngaruta gĩakwa. Koguo no ũkorwo employer nĩ arona atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo kana Gĩkama-rĩ, nĩ ndĩramũrĩhĩra maũndũ maingĩ mũno, koguo no akorwo akĩnyihia a Gĩkama kana a Kĩhumo nĩguo ahote kũrĩha thirikari. Koguo ona maũndũ maya tũreka makaroragwo effect yamo thĩinĩ wa employment world, tondũ no employer no ende gũkorwo na akĩhumo aingĩ kana a Gĩkama aingĩ, no nĩ ekũhota gwĩtiria magoti marĩa thirikari ĩramwĩtia kana mbeca iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnengera thirikari. Na icio nĩcio ndakwĩra, nĩcio icio ciretwo employ, it is not employment, nĩ mbeca cia nyũmba. House levy. Housing levy, NSSF ĩkĩrĩ ho, atĩ icio nĩcio main iria akoragwo akĩruta ĩ, tondũ igoti nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩha, koguo rĩu no kũneana neanaga. NHIF the same, no rĩrĩa ũraneana, ũraruta mbeca cia NSSF, mũkwandĩki nĩ aneanaga kanyamũ. Rĩrĩa ũraruta housing levy, it is 1.5, nake arute 1.5. Nĩ gũkwĩrora arĩroraga atĩrĩ, nĩ ndĩhotaga. Na NSSF nĩ yambĩrĩirie i? NSSF nĩ yambĩrĩirie. Kĩrĩa Kĩrĩa tũtarĩ saving ĩrĩa kĩrĩa gĩtarĩ kĩrambĩrĩria rĩ, nĩ NHIF. NHIF, eh. Yes, na nĩyo yendekithĩtio ningĩ 2 point something, 2.7 something thĩinĩ wa mũcara wakwa. Hey. Na nĩ waigua nĩ ũrĩhaga 17 1700 currently rĩu. Koguo nĩ wega kũrora maũndũ macio, thirikari ĩkĩrora ũrĩa ĩngĩthondeka mawĩra, nĩ ĩrore namo matua marĩa ĩratua, especially megiĩ ũrĩhi wa igoti rĩ, maratiga mwandĩkani na njĩra ĩrĩkũ, nĩ tondũ thirikari ndĩngĩkorwo ĩ a sole employer, no mũhaka gũkorwo na private sector ĩrĩa Ĩra create mawĩra. No nawe wĩ mũthirikari kana wĩ thirikari, rĩrĩa wamũgũtha na igoti kana rĩrĩa mahinya magĩa goro, ĩ bei ya thitima kana marĩhi ma thitima mambatĩra, ũramwĩra atĩrĩrĩ, nyihanyihia workforce nĩguo ũhote gũthondeka indo, nĩguo cost of production ĩkorwo ĩkĩnyiha. Sure. Aya nĩ ciĩgiĩ mawĩra na ũrĩa tũgwĩka, nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Hena ndeto kũhutĩtie ndĩraciona karatathi ka namba 8, ciĩgiĩ ũrĩa Kenyan graduates makoretwo makĩandĩkĩra writing papers kũrĩ arutwo arĩa me nja wa bũrũri kana mabũrũri marĩa mangĩ. Na tũgakĩrwo atĩ handũ ha gũthiĩ na mbere na kũnyamarĩka na gũtuĩka hopeless, hopeless, eh? Hopeless, akenya aingĩ makoretwo magĩthiĩ gwetha mawĩra ma kwandĩkĩra arutwo nĩgetha makorwo makĩona ũboco wa oro mũthenya. Na tũgakĩrwo ti wĩra mũru, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Sharon Nekesa rĩ, arĩ full time teacher kũrĩa mwena wa Soi, Trans Nzoia, na nĩ akorirwo agĩtiga wĩra ũcio wa warimũ hĩndĩ ĩrĩa onire atĩ wĩra ũyũ wa kwandĩka yĩ ũramũnengera mbeca maita matatũ makĩria arĩhagwo arĩ mũrutani. No tũgakĩrwo no gũkoretwo gũkĩrĩ na moritũ, ta mũtaratara ũrĩa wa PayPal ũrĩa makoretwo magĩkĩhũthĩra, atĩ rĩmwe nĩ gũkoretwo kwĩna mĩtaratara kana strict measures iria ikoretwo igĩgĩkĩrwo. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ makoretwo makĩyũria ũrĩa natũraga nyũmba rĩ, Nĩ atiĩkaga. Nĩ atiekaga. Karĩ mũici. Ũmuonaga o waima agathiĩ supermarket, agacoka na karatathi, akagũra indo cigana ũna, budget gũthũkire. Na agacoka na ndinamwona na mbeca, no mbeca ikoragwo thimũ-inĩ yake. I have a brother, tũkoragwo nake kanitha-inĩ, na wĩra wake nĩ ũyũ. Na kũringana na maica marĩa aikaraga rĩ, no ngwĩre mũtaratara ũyũ nĩ ũrĩhaga. Koguo kĩrĩa kĩrabatarania nĩ atĩrĩrĩ, akenya monio, tondũ rĩu no igu ũyũ nĩ ũmwe wĩrĩtwo ũrĩa arutaga wĩra. Akenya makĩonio atĩrĩ, nĩguo nyingĩre kuo rĩ, mũndũ ambagia na njĩra ĩrĩkũ, nĩguo tũtigakiugage atĩrĩrĩ, ĩ anga mũndũ ũrĩa nĩ wa wash wash. Ĩĩ, nĩ wash wash. Ĩĩ, nĩguo kamwana kanyihire, nĩguo ke busy, kena thimũ ndungu. Kahũrie nginya ngari. Ĩĩ, nĩko kau kena ngari, no mũndũ ndamenyaga atĩrĩrĩ, ũtukũ rĩ, mwanake ũyũ akoragwo akĩruta wĩra ũrĩkũ. Ona no woneka akoragwo toro hĩndĩ ciothe, na koguo mũndũ ndagatuĩre ũrĩa ũngĩ cira. No nĩ wega kũmenya atĩ mawĩra mangĩkundera maya gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, Ngai nĩ ahingũraga njĩra, na nĩ ahingũrĩte njĩra, na nĩkĩo thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrahingũra ceceni cia wifi harĩa mũrĩũkaga tũkamũhotithia gwĩka maũndũ maya online. Koguo nĩ njĩra cia gũthomithio, kana mũndũ athomithie atĩrĩrĩ, nĩguo access maũndũ maya rĩ, wĩkaga atĩa na gwĩka atĩa, nĩguo mũndũ ũrĩa wĩ gwitũ ngũngũ kana ũrĩa wĩ kwanyu mũkũrũ ũyũ wa Nyagathanga rĩ, agagĩkoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ, na niĩ ingĩthiĩ harĩa Mũrang'a rĩ na kambiuta yakwa rĩ, no hote gũthondeka ndora cigana ũna, tondũ rĩu ningĩ ũkĩrĩhwo na ndora mũndũ nĩ akenaga. Ĩĩ, maũndũ nĩ mokaga wega. Ndora rĩ. Ona mũciĩ wa gĩcagi thikũ ici, tondũ kwĩ andũ me nja wa bũrũri rĩ, mũciĩ wĩ ndora ndũrigaga. Ndũrigaga. Transformation kana mogarũrũku ma mũciĩ Kwaca ũcio ta rĩu nĩ rĩ. wonekaga, na kwĩ angĩ maragĩtũrehera kinya euro. Rĩu ũgakĩona mbeca cia kĩmabũrũri, ĩĩ, na nĩ ũrakĩona ũrĩa ciringi ĩkĩringirwo nĩ ndora. Tiguo rĩu. Rĩu ũkĩreheirwo ndora ndora, onawe mũciari nĩ ũkaigua wega, onawe mũrutwo kana mũruti wa wĩra online ũgagĩkena. Yeah. Tũtanaume thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, rĩu mĩario gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa Jumatano, nĩ tũthiĩ karatathi ka namba 4 ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ĩrauga ũhoro wĩgiĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Azimio na Kenya Kwanza. Nĩ maroneka gũkorwo morotete mũthenya wa ĩtano, wa ĩtatũ kana Jumatano gũkorwo makĩambĩrĩria mĩario ĩrĩa makorirwo makĩiguanĩra atĩ nĩ megũkorwo makĩambĩka o mwena wĩna andũ atano atano. Na kũragĩtuĩka mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ andĩkĩire mwena wa thirikari marũa akĩenda macemanie. Ngwĩciria nĩ ũmũthĩ arendaga mambĩrĩrie ũmũthĩ, no mwena wa Kĩmani magĩkiuga aca, matingĩhota, na marũa macio matũmĩtwo Thursday, no rĩu nĩ kuonania kũringana na maũndũ ũrĩa maikarĩte, nĩ atĩ Wednesday gĩikaro no kĩambĩrĩrie. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũgũkĩarĩtie ũhoro ũyũ, ihinda nĩ ikinyu handũ ha gũtinda tũkiuga nĩ tũraria, gũtinde ũgĩtu nĩ twaiguire nĩ mũraria, whether nĩ Azimio kana nĩ Kenya Kwanza. Akenya marenda kuona product ya mĩario yanyu. Mwaingĩra rĩ, nĩkĩ kĩu mũkaima nakĩo? Hĩndĩ ĩrĩa andũ metagwo Pope, hĩndĩ ĩrĩa Pope arathiĩ gũcagũrwo, acagũragwo nĩ andũ aingĩ mũno, no tũmenyaga nĩ kwagĩra tuona ndogo ĩrĩa kuma kũrĩa thĩinĩ. Koguo tũrenda kuona nĩ ndogo mũthemba ũrĩkũ. Ĩgũkorwo ĩkiuma kũrĩa mũkwarĩria. Niĩ he maũndũ mangĩ makoragwo me funny, atĩ tũgwĩkĩra mũkawa, tũgwĩkĩra kũna, kana nĩ mekĩre mũkawa rĩ, Ĩĩ, ona menda kana nĩ mekĩre county hall, we don't care ona as Kenyans. ona But menda he gũthiĩ kĩndũ mũtitũ. Kĩmwe thĩinĩ wa mũkawa kana thĩinĩ wa ta rĩu tũngĩthiĩ story iria tũthiaga cia kamĩtĩ rĩ, kũndũ kũu no tũrĩaga mandathi, kũndũ kũu no tũnyuaga cai, so it doesn't matter the kikao. Mũndũ nĩ atige gũtũhenia atĩ tũtirenda kũhũthĩra mbeca No nyingĩ. ikũhũthĩka. Ningĩ ũratwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa, atĩ tũtirarĩrĩria cia ngarama ya mũtũrĩre. Wacoka marũa-inĩ maku waiga atĩ tũtingĩarĩrĩria cia ngarama ya mũtũrĩre tũgĩikara Serena tũkĩrĩaga. Nĩ wanyita? Koguo already nĩ wonete atĩrĩrĩ, he ndereti ĩrĩũka ĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre. Koguo handũ ha gũtinda tũgĩtũma Akenya mathome maũndũ maingĩ between the lines cia Kalonzo kana cia Kĩmani wa Icũng'wa rĩ, reke tuone rĩu makĩaria magatwĩraga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ twakinyia haha, rũciũ nĩ tũgacokereria. Na nĩ ũrona he mũtongoria wĩtagwo Raila ũraiga atĩrĩrĩ, twamũhe twamũhe thikũ 30 30 ciathira mũkorwo rĩ. mwarĩrĩirie ĩ, mwakĩrega rĩ, tũgũcoka. Mũririkane nĩ tũĩ bara nĩ kĩ. Na gatiba nĩ ĩhete mũkenya hinya wa kumĩra bara. Kĩrĩa ĩtamũhete nĩ gũthũkangia indo rĩrĩa arakiumĩra bara. Noguo nĩguo ndĩraigua mũtongoria wa bũrũri akiuga o mũthenya, kĩrĩa tũtegwĩtĩkĩria nĩ maandamano mena violence. Yes. Karatathi ka namba 5 kararia ũhoro wĩgiĩ no nginya mwĩharĩrĩrie gũkorwo mũgĩkua mũrigo wa kũrĩha magoti angĩkorwo nĩ mũkwenda economy ya bũrũri ũyũ ĩkorwo ĩkĩhanda. Ĩĩ, nĩ William Ruto president aroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũrutwo wa retired president arohurũka ũhoro Mwai wa Kibaki, na o ta ũrĩa oire bũrũri ũyũ ũtembũkangĩte gũtembũkanga, noguo ndĩrawoire, na to ũguo aũkũririe kũhĩtũkĩra magoti, noguo oro naniĩ ngũkorwo ngĩũkũria o ngĩhũthĩra magoti macio, na nĩgetha tũnyihanyihie ngombo gũkũ bũrũri-inĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, no mũhaka tũrĩhe igoti, na kuma kĩambĩrĩria nĩ tũkĩrĩhaga igoti. Rĩrĩa rĩrĩa rĩrakĩrehe thĩna nĩ rĩu rĩretwo, ona rĩtirarĩ na maũndũ maingĩ. Maũndũ marĩa mararĩ merĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ maguta na ũhoro wĩgiĩ housing levy, na maũndũ macio nĩ mekwĩgariũranga thĩinĩ wa igoti. No ũhoro wa kũrĩha igoti, that is a must, na nĩ tũranyita mbaru ũhoro wa ũrĩhi wa igoti, nĩ tondũ onawe kĩhumo ũmũthĩ ũyũ mbeca iria ũrĩhaga igoti ndũrĩ waciona kuma rĩrĩa wandĩkirwo, cirengagĩrwo harĩa transformer-inĩ. Koguo nĩ tũrĩhaga igoti. Cingĩcokanĩrĩrio ndĩhwo no gũtiga wĩra. Yes, ĩĩ, mbeca icio nĩ nyingĩ. No rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, kĩhumo, na nĩkĩo andũ makoragwo mahana ũguo, harĩ maũndũ mũtongoria wa bũrũri araugire na nĩ mandĩke haha. Nĩ makoretwo mena strategy, mena andũ, ena andũ anana makoragwo wĩra wao nĩ economy, na mũndũ ũgwĩtwo Professor Njũgũna Ndung'u, ũrĩa nĩ minister wa kĩgĩna kana wa treasury, ũkaga marorete makona harĩ andũ marĩtie nao nĩguo tũtikanarĩhe ngombo ĩrĩa goro rĩ, no tũhote gwĩka ũũ no ũũ no ũũ, na tũgagĩtĩkia mĩtaratara ĩyo ĩgĩciare matunda. Ndirĩ analyst wa economy kana analyst wa maũndũ megiĩ mathirĩ, no nĩ araugire mũthenya wa ira atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ na maũndũ mareka ma gũtigĩrĩra Eurobond ĩtanamachua no mahote gũkorwo makĩrĩha, na nĩ maracoka thoko kũmatha mbeca makĩria. Koguo ti atĩ thirikari ndĩ gũkorwo ĩgĩkomba. No ĩgũkomba. Na mũkenya aririkane hau no tũkombaga nĩkĩ? Ona ũngĩkomba nĩkĩ? Nĩguo ũkahota gwĩka ũndũ ũyũ na njĩra nene, ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, no ndĩcokaga kũrĩha. Na mũtongoria ndĩronire, na Ngai akĩmũrathime, nĩ araheirwo wĩra wa Kenya Open University kana Open University of Kenya. Nĩ aratuĩkire chancellor wa kũu, ndagĩtarĩ James Mwangi wa Equity. No nĩ aigire a Kenya na especially Agĩkũyũ nĩ macivaga retrogressively. Ĩĩ. Ũguo Gũcĩva ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndakombire ngĩaka nyũmba ndĩhage ĩyo, no ũndũ ũmwe na gũsave. Nĩ wacĩvire ũgĩaka nyũmba, no ũrĩhaga, yani investment yaku nĩ backward, tondũ nĩ kũrĩha ũrĩhaga. Kũrĩ mũndũ ũcĩvaga direct wa kuga atĩ nĩ ndĩrenda gũkagũra ngari, koguo o mweri ndĩigaga kĩna. Ũyũ nĩ akoya nake akauga atĩrĩrĩ, o mweri ndĩrĩhaga kĩna, no nyũmba nĩ yarĩkire. Kabisa. Kĩigage kĩndũ o njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra, bata nĩ ũkorwo ciothe itiragĩthiĩ ikainĩkĩrĩria. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ndĩna ndagĩka 2, na nĩ ndĩrona hena ng'ano igĩrĩ cia, hena ũhoro wĩgiĩ ICC na hena mũtumia wĩ haha. Nĩ twambe tũgũthe rwa ICC ndagĩka o ĩmwe tu, nĩgetha tũinĩkĩrie na rwa mũtumia ũyũ wa kũrĩa Thĩka, nĩ tondũ gũka kwa mũndũ ũgwĩtwo etagwo Karim Khan nĩ kũrakarĩtie andũ a opposition na njĩra nene mũno makĩria, na agakiuga atĩrĩrĩ, opposition says it is against the rules of the game, nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo prosecutor wa kũrĩa ICC gũkorwo agĩũka na agacemania na president. O rĩrĩ maroiga atĩrĩrĩ, Azimio borithi makoretwo makĩũraga andũ matarĩ na mahĩtia, ona angĩ matarĩ mĩrũrũngano-inĩ. Wa mbere, twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ gũkoka ihinda rĩrĩa kwĩna commotion bũrũri-inĩ. No gũka gwa Karim Khan bũrũri-inĩ rĩ, ti atĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkondemwo nĩ situation ĩrĩa akorerera. Wa kerĩ, Karim Khan ona korwo no gũkorwo na maũndũ megiĩ ũthuthuria wĩgiĩ maũndũ ma bũrũri, I don't think because of arĩ mũtongoria wa mawakiri kana arĩ wakiri wa William Ruto. Wa ndagĩtarĩ William Ruto, ndangĩtĩkĩra gũkorwo agĩtongoria mĩhang'o ĩyo. Koguo niĩ nĩ ndĩrona kũringana na ethics ciake ndangĩtĩkĩra gũka gũthuthuria maũndũ macio. No kĩrĩa kĩratũma Azimio ĩkorwo na ĩ matũgũta macio nĩ kuona atĩrĩrĩ, tũrenda kũrehe cira wĩgiĩ brutality ya borithi kwanyu, na woka ningĩ wahana ko gũthiĩ ũrĩrĩ na thirikari. No nĩ ndĩretĩkia gũka gwake gũthiĩ kũheo digiri kũrĩa Mount Kenya University no ũndũ wa kwambatĩria gĩkĩro ĩ gĩkĩro kĩa university ĩrĩa. Koguo ndĩrarĩ mistake na tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmũ-condemn. Nĩ harĩa nao andũ a Azimio maramona atĩrĩrĩ, rĩu ma oka ningĩ athararie mĩtaratara ĩrĩa tũrarĩ nayo. Aha, aya thaa ciakwa nĩ ciainĩkĩrĩria. Na karatathi ka namba 3 na karatathi ka namba 1 tu, ndagĩka 1. Jackson, harĩa hena mũtumia wĩ haha ũretwo ĩ agwĩtwo atĩa, Lea Njeri wa mĩaka 82, kuma na mũtumia ũyũ rĩ, kũratuĩka rĩa mũthia kuoneka kwarĩ September. Araikarire mĩeri 9 atarĩ amenyekana nĩ akuire. Mwĩrĩ wake ũrakorirwo ũbuthĩte. Na kũhĩtia kana gũthũkia mũno nĩ atĩrĩrĩ, hena mũriũ ũkoretwo akĩmũtũmĩra mbeca o mweri o mweri cia upkeep, na mũtumia ũyũ warĩ mũrutani, ena mĩaka 82. Arakorirwo harĩa arakorirwo mwĩrĩ wake rĩ, arakorirwo hena mwĩrĩ wa ngui ĩngĩ nayo ĩkuĩrĩirio hau, ngũkũ 20 ũguo ikuĩte, na nĩ kũrariga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mĩeri ĩyo ona gũtiramenyekana nĩ rĩ Ona gũtira- agĩkuire. Gũtiramenyekana. No ũndũ ũrĩa kwĩragwo, ritho nĩ rĩmenanagĩrwo. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ arĩ na mũciari, ta rĩu ithuĩ Kĩmwana kĩmwe gĩake kĩrutaga wĩra, nĩ mũndũ mũnene mũno kũrĩa kwa Kenya Airways. Mwathani arokĩgocwo nĩ aheirwo wĩra. Niĩ twaciarirwo tũrĩ andũ 12 nĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Wambũi wa Mwaũra. No Mwaũra nĩ agĩtũtigire baba witũ, rĩu tũkoragwo na mami witũ. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mami nĩ atũrerire twĩ andũ 12 rĩ, e wika ithuĩ twĩ 12 tũngĩremwo nĩwe nĩkĩ? Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũtaratara wa kũmenyaga physically mami ahana atĩa, tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa kũringana na rũgano rũu kĩrĩa ndathoma nĩ kĩu. Na nĩ tondũ wa mahinda, akorwo nĩ ma nĩ waciarirwo mũtahi kague nĩ atwĩrire waciarirwo wĩ woika, tiga kũrora brother yaku nĩ ainũkaga kana sister yaku. Rekei tũrorage mamu physically. Na nĩ ma thimũ nĩ ciokire tũkaria nao, nĩ ma thimũ nĩ ciokire tũkamatũmĩra kanyamũ, no ihinda nĩ ikinyu ũkonaga mamu wanyu na ritho ũũ, ona kaba ũmũtũmanĩre oke ĩ, tondũ angĩgĩkorwo nĩ ũthiaga Ngwĩciria ona thimũ matirahũraga. Yes, angĩkorwo nĩ ũguo rĩ, kaba ũmũtũmanagĩre mũgakĩonanĩra hana, angĩkorwo ndũngĩhota gũkinya gĩcagi. No angĩkorwo nĩ haha Thĩka na mũndũ akĩrĩ Kenya Airways, Kenya Airways na Thĩka karĩ mahinda maigana atĩa? Koguo mũndũ nĩ ekunye moni atĩ mũciari nĩ wa bata mũno, na nĩ gĩconoko kĩnene kuona wĩna wĩra mũnene no mamu wanyu akorwo abuthĩte kwanyu mũciĩ. Kabisa. Tondũ wa mahinda twĩnĩkĩrĩrie. Andirĩ na ũndũ mũnene nguga mũthenya wa ũmũthĩ, no ihinda nĩ ikinyu tũtige kuona marũa ma Kalonzo na marũa ma Kimani wa Ichung'wa, tuone kĩrĩa marenda gwĩka. Kabisa. Yes. Thank you. Nĩ tondũ wa mahinda tũtirihĩre hau, na nĩgetha tũcokererie kayũ ka rũrĩrĩ, tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracoka.